Gotire kindu kiega thino ta kumenya he mundu kwendete Wanjiku. Yeah, definitely. Rimwe kuruga Wanjiku ni ikaraga uguo ageciria hakuhe mutwe uribuke, and he comes up with a good song. That is a good song dedicated to my nyarinya. Yeah. Rimwe ni wega mundu ikara thi uguo weciria about your love. Yeah, your love story. Yeah, ingeciria kwa twarutania na nyina wa Nderitu wakwa njigua akiwega ngaihorerwo ngoro. Tondu twanagayana nginya KDF uguo tukarenga pa tugatigia 1/4 for breakfast. My nyarinya, I've never seen that. Ruwigi wekirite iraumire kuria Italy. How much was it? Sorry, $386. Ruga bithiro no abe kuya calculator ga thimu eka tuone. Oye, ndakuiguira tha. Mercy unto you. How much? You cannot fathom. You cannot. Syntax error? Yes? Yeah, absolutely. If you do make a conversion, multiply by 129. Don't even say it. Yeah. Nituokire goko vestry na apostle. Tukiwa tuikare thi. Turore CCTV maundu maria makoretwo makihanika guku nja. And we started doing something that is called timely mapping. Yeah. And we could analyze and see activities of every Saturday and Wednesday. No he muthenya tutarahutagia Thursday. And that is when Apostle told Chairman, click Thursday. He Thursday rahutiri oguo almost 2 hours. Gamini na mundu gwitwa Nywethi performing miracles here in this church and rituals. Na nĩguo kanitha ũtarathi na mbere, na nĩũrona mũndũ ang'ethetio ũguo etwĩte mũcirika mwega. And you are just a creature, a nuisance to this church. Ngamiri agoka haha thutha akaũra thurwari agatema mũtĩ. Nywethi nake agoka na iratathi rĩirũ magatira magĩthiũrũrũka hau ũguo for 2 hours. Andoka na haha thutha ngaigua nĩ haranunga kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, ngeĩra nĩ kĩoro tũnyitĩte kero, ngathi ngaita kero ngaigua no kũranunga, ngaita kero kangi. I've never seen that. Yeah, this is too much. Another Thursday kangaru ka Nywethi gakarehwo haha, ngaminya gaikarĩire ũtambarathi. Ngaminya gaikarĩire ũtambarathi ũguo arageka ũguo haha ikainĩ ũguo agacoka agatobokia magũrũ hata mũhuko-inĩ ga kangaru. I have never seen that. Agacoka akahua kĩhũnio Nywethi agoka mbũrũrũkĩte na mathagu agoka komba haha hakuhĩ na vestry. This church is under the influence of the evil one. Let's start praying. Let us start praying. Choir, prepare a song.